Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte nĩ icũngĩrĩirie hathara nene ona athii magekora hatĩka-inĩ makĩria mwena wa Maĩ Mahiũ kũrĩa barabara ĩkoretwo ĩgĩatũranio maita merĩ. Aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ matetete o kũigana makiuga maraikara na hahũ kuona matiũĩ kũrĩa mwatũka ũyũ umĩte na kũrĩa ũrorete. Tena hii barabara vile imekuwa busy, tunaona most of the times kama ni drivers wako na shida kwa sababu wakati wanaenda ni lazima wakati mwingine inawaforce sasa wasimame kwa sababu hata wao wanaogopa. Na o ũrĩa mbura ĩrathiĩ ĩkiuraga noguo mũkuru ũyũ ũrathiĩ ũrikĩte ona ũkarama, ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩria aingĩ gũthiĩ kwĩyonera. Use this road to travel home, and I've been watching the events happening here. So today I had a chance to come and view it live, and it's quite impressive. And what I can say is that this is one of the wonders of the world. Icera-inĩ rĩake gĩcigo-inĩ kĩu mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara oigĩte gũtirĩ kĩndũ ta mũtuthũko wa kĩrĩma kĩa Longonot, no ĩndĩ nĩ aikari macũngĩrĩirio ũhanĩke kumana na njĩra iria irahũthĩka cia ũrĩmi. Hamna volcano wala hamna rifting ambayo inafanyika, hamna kabisa. Kitu tuko nacho ukitaka kusema kwa Kiingereza is underwashing, sehemu ambazo maji yanaingia kwa kishindo kikubwa kwa sababu maji yamekusanyika. Umeona karibu na hii barabara kubwa. Nĩ atarĩirie atĩ no nginyagia aikari manyitanĩre na thirikari na nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Ufahamu huu tulio nao ulio sawa ukaweze kutumika katika kurekebisha shida hii, na hata sehemu zingine tuweze kufanya kwamba vianzio hivi, umeona vile sehemu zinaanza na zinaendelea zikipanuka kwa maporomoko, zisiwepo. Nafikiri hilo ndio suluhisho thabiti. Ona kũrĩ ũguo aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ mahinyĩrĩirie ikinya rĩa naihenya kuoywo na nĩguo rĩtigacũngĩrĩrie ũgwati oro wothe kuona to barabara ihutĩtio no nĩ nginyagia mĩciĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.